industry nyingĩ rĩ especially industry ciwonaga anake rĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone anake acio matirathiĩ na mbere na matirathiĩ na mbere basically it is because of that they are men na maica meho maikaraga na very expensive women yes mundu urenda mukanyi wa inji 6 mukanya wa inji karaza takumuthoria tangĩhota gũthiĩ natio ayo ajiwe ajire kairo aratabia thukuru mukanyi wa inji 6 nduthiana ndoro uguo aca nduthiana ndoro uguo ndwihara nĩ ũikũrũkĩte kũgũrũ gũthiata kũharũrũkĩte tona gũkũthura nĩ kuoya igũrũ cio ndũthiana ndoro uguo akahana mũndũ ũringĩtwo njeki ya ngari wacoka ũrie kĩratũ kĩu nĩ mbeca cigana ũkerwo nĩ 4,500 na rĩu ũkĩmenya nĩ mũkenyi ũcio nguo iria ũtwaranaga naguo ndwĩkĩragwo na marinda mama mĩnyororo mathondeketwo na nguo ici cia Nigeria ucio ndũgĩkĩra na kitenge ici cia waini na nguo icio mũkenyi ũcio thiaga na skirt suit nguo icio na nĩ cia Turkey cio ndwĩkĩragwo na jean na nĩ cia Turkey ũgacoka wĩkĩragwo nĩ mũndũ ũrahota kuoha mũcibi ti mũndũ ũrathinĩkĩra mũbuto-inĩ safi nä mitambo ine ya kameme ka mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Katatu Kihomoka rwimbo rwitagwo ndihota kuiya uguo niguo rwimbo rwitagwo wetia giki ugetia kiria icio nie ndingiona icio riu nani ndingika atia siwezi pata na ni vizuri andu aingi makaiguaga ndeto iyo nigetha ugakimenyaga uhoti wa mundu uria ureka atia ari utarie uria muranyitana nake tondu ona andu acio macokaga gukuruma magikwiraga wethe rika ria nie ndirarwa rika ria na type yaku mimi si wa type yako mimi si kuwa nakuja tukule mapenzi wewe ne ndichekaga muno tondu riu ri lemi tariu no wagirirwo urore muno ari ore ikia na hari oratonya na maundu ma maita maingi nyenda kwira airetu onokorwo na warumeri arume ndwi ni agwa hari mundu rumene okorwo na ngirita ta 2-3 na no ekwenda muhikura muthaka muno mariro wanyita ciathira riu ningi akaambiriria kuanga ciathira anga ciaitu amwirage understand I understand. I'm trying pushing on. Bana, hiyo haiwezi. Na wahiki na nimo kwenda orore. Ukaona uhoti wa gitowero. Ukarora mwanake ucio ukarora ni wega na ni juga. Ona kokwa hote kona mbere ya anything ri. Abo ucoke kwao. Wabirore background. Ndiurore background uri hana. Wone mundu uria kwa wi mbeca nyingi hana atia. Urie guka wekaga atia. Wirwa ecwagia mitino ya macembe. Kana ruta wira githii-ini. Ni kuharutaga wira. Ukiurie eithe. Ivera kere carpenter. Ukirwa na ngeithi carpenter ne mebia muno ukirwa atiriri igeri nake no wanyitaga miti no anyitagirwo ke surveyor no wanyita ndiwe kana na miti yo au tiraiti ni ukumenya itowero ndio ubito wa kuruta thina kwao nyaza aya ndio kona ndeko uruta ri you too you have suffer mureri mukoro musaveta muno you see it's good no ndungitwika ati tariu gitoro ni mwana na muthoni haha na ni akowe na niguo makoragwo women sometimes by they behave blindly ni oyona ni nginya pay slip ya ngure hana ni oyo ya kumbia cigana anajua anajua vizuri sana na agethecereria na ni aretia indo ni arenda maguta ma manungi wega ma medarathini na miokia no ekwenda njuire kuramwo ni ekwenda wigi ni kuramwo itigana cio na kamundu kakwe mundu maingi muno to maingi muno gutukoragwo tekumenya we what's your problem you live with akina nani wigi ikire goro ni wigi atiriri ndwambe tigane na wigi na he muramire mararamu wagoro uraria mbeca no coke umenye atiriri every 2 weeks au no mundu me athinagira every 2 weeks akwira thingujuro ni agea na ki ni agea na thina ni agea growth ngigwa ndakwira atiriri wigi tigana wigi ona ni njaga muno ni na mundu angijithia wigi ya ulbai very fast tondu riu ri thina ukoragwo wikuramwo no karora mundu ucio ni aramagwo kiumia giki next week kana wiki iri ingi akambura ugacoka ukahea ningi cigana ngo ithano koguo mweri ni urahea ngo 10 na niwe urahea
Wigi nĩ njega wigina. Wigi nĩ ritachagwo. Ene wigi kana wivu kana ndui. Wigi nĩ ile cia kuharukia. Wigi nĩ cicio na ciothe no cia kuharukia na wivu ĩyo. Wivu ti ya kuharukia. Wivu nĩ ya kuharukia Muthoni. Wigi nĩ ĩrĩkũ? Wigi nĩ ĩrĩkũ? Aya wivu. Nĩ ĩrĩkũ anyitithanagio nawe ũguo kanyitithanio? Ni wivu. Wivu nĩ ya kũnyitithanio. Eure human hair ndĩngĩkũ makia mũno tondũ no wambate na hewa ria. Wenjithie andũ maigana na nonekerwo ũmũrehere na iganĩre. Yes. Thĩna ũrĩa mũnene no karora na andũ metagwo arũme gwakinya nĩ ũhoro wa njuĩrĩ. Nĩ gũkĩndwo. Nĩ gũkĩndwo. Tondũ menya njuĩrĩ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ mĩhumbĩrĩte. Nĩ yahũrwo ma-cornrows. Ma-cornrows macio after 3 days makambĩrĩria kumĩra njuĩrĩ ĩngĩ yamera. Makaruta guoya. Ĩni. Na acoka agwĩre na growth. Ukarigwoha. Inahitaji kutiritiwa kutengenezwa tena. Acoka kũrĩa. Na ũngĩcoka rĩu ĩtuĩke atĩ ningĩ nĩ ũrĩa mwĩna ngara gwĩtia human hair ta Muthoni arauga rĩ. The cheapest ndĩguire tarĩ 13,000. Na gwĩcia 350. Rĩu ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ. Waguo gwĩka atĩa? Raici. Ũngĩtio ta rĩu mũndũ nĩ agwĩtia human hair we wĩta gĩtowero. Nĩ enje. Ni kana ndigane na kĩrĩa gũtigana nake thiĩ kũrĩ ũrĩa understand. Ako understand makunderete. Ti aingĩ. Ako understand no makunderete. Tondũ rĩu rĩ okorwo nĩ woyana na Muthoni nake arenda kumĩra sawa. Smart. Mbere ya ti andũ. Aca. Ti andũ. Aca. Mbere ya ahiki wenzake. Wanyita. Oneke nĩ woraria. Hao ndio anaenda kuatisha wao. Kwa uzia uoga. Na nĩgetha ona akĩaria ũhoro wa boy yake rĩ. Ĩkoneka nĩ mũndũ wĩna ũritũ. Nĩ kuonekana nĩ boy ĩna kanyamu. No rĩu mũringĩte tũwivu tũrĩa tũringanagwo na gũkũ gĩcagi kana tũwivu tũngĩ tũgũthanagwo na gũkũ gĩcagi. Tumaga matatũ. Tumaga ciringi 300. Na competitor wake ekĩrĩte human hair ya 300. You can imagine. Industry nyingĩ rĩ, especially industry ciwonaga anake rĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone anake acio matirathiĩ na mbere na matirathiĩ na mbere rĩ. Basically it is because of that. They are men na maica meho maikaraga na very expensive women. Mũndũ ũrenda mũkanyi wa inji 6. Mũkanya wa inji. Kĩratũ ta Muthoni atangĩhota gũthiĩ nakĩo. Wajire Kairo. Anatabia thukuru. Mũkanyi wa inji 3 ndũthiaga na ndoro ũguo. Aca. Ndũthiaga na ndoro ũguo. Ndũĩ harĩa nĩ ũikũrũkĩte. Kũgũrũ gũthiaga ta kũharũrũkĩte. Tondũ na gũkũ thutha nĩ kuoya igũrũ. Ndũthiaga na ndoro ũguo. Akahana mũndũ ũringĩtwo njeki ya ngari. Ũgacoka ũrie kĩratũ kĩu nĩ mbeca cigana ũkerwo nĩ 4,500. Na rĩu ũkĩmenya nĩ mũkanyi ũcio nguo iria ũtwaranaga naguo. Ndwĩkĩragwo na marinda mama mĩnyororo mathondeketwo na nguo ici cia Nigeria. Ũcio ndũgĩkĩra na kitenge ici cia waini. Na nguo icio. Mũkanyi ũcio thiaga na skirt suit. Kana trouser suit. Kana indo icio we. Ndĩ cio no ũcio ndũgĩkĩra jeans. Nguo icio na nĩ cia taki. Cio ndwĩkĩragwo na jeans. Na nĩ cia taki. Ũgacoka wĩkĩragwo nĩ mũndũ ũrahota kuoha mũcibi. Ti mũndũ ũrathinĩkĩra mũbuto-inĩ. Wĩkĩragwo nĩ mũndũ ũraha mũcibi na agathinĩkĩra. Kĩo ũrauga we. Mũndũ ũcio akĩrũgama harĩa mũtarĩre ũgũkĩmaka. Wambĩtie na mũtwe. Ũkĩivu nĩ 25. Makeup. Ũkengirinya na 500. Ũkendwara. Skirt suit ĩyo ĩguo ĩhana 15,000. Mũkanyi guo mwenyewe nĩ wa 45 kana 3,000. Mũndũ ũcio akĩrĩte kĩ? Nĩ ũrang'ang'ana nake hau. Ũtegũgũbira. Ũngwĩra njĩra. Takuva. Ũngwĩra njĩra na nĩkĩo ũrona andũ makĩnyua njohi gũkũ. Ũkarigagwo mũndũ narĩ igũrũ aranyua njohi thĩra wake nĩkĩ. Tafuta zaici yako. Mũndũ ethe handũ harĩa kũhota kũhũnia. That is it. That is it. Harĩa we ũrahotana naho. Aya angĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Kabũra. Wethoka. Tembea. Wĩ mũthaka no niĩ ndikũhota. Tembe. Idetwe tembeza. Tembea. No coke ũmwĩre atĩrĩrĩ.
the beautiful ones are not yet they are not yet born. They are not yet born. Nama. Yes. It's as simple as that. Yes. Hajazaliwa. The beautiful ones are yet to be born. Yes. Yeah. Simple. No muda aitwiki ati ona ndungiona kindu ungitumira mamu wanyu haria kira ni haria thika ogamitu haria thika au Sharins Sharins no thina uramburia hau we na muturagie mami guku gwathukire gugithuka na mbia ciaku nengeraga muthoni akagure wenji murage mami guku gwathukire uku kwarehire thina muno tariu na kambuni ndirigite guturia uhenanagie na kambuni na indo musara urari naguo ndaregera mundu athi akagure wigi akagure human hair ndiraguo cia taki na hindi urani toko ndi muthirire taka ngwire tathi ugathukia nguo ya taki yes biathukia twara muthoni mukagure nguo ya taki muthoni ni ngautua mwanginya au muoka munjire yes nguo ya taki anona muthoni uri igana ogoye kaba huthirite gicigo ukigana atia ngari matirio iriku nguo cia taki Sammy Irongo featuring Sammy K arubano arurwetagwo kiriro giaku na hindi otaima guku ni tuma na ndagitari ugwetagwo Dr. Batia yes na neuga warikia kuri ukihere ikiruta 4 hours utaingirite uriri yes mana utaingirite uriri nigetha riri ire itige kubuthira nda tondu igate wakomari yes kuri indo nyingi muno cia mwiri waku ikomaga yes like the brain needs to rest neuga nikyo irio icio ciekaga atia istwika kiria cia bai gutwika thumu cienda yes ikano we nduma ho niguthikagiria ndina anaguo nguriga gwatiriri tondu andu ingi aria makoragwo guo ari mundu ordinary ri andu ingi makomaga thaa 3 yes koguo ni kumanisha mundu ucio arerwo sapa akaria kuma thaa 11 agatuga na mwari wa maitu ya ninyo na aringa muramura kanyamu agacoka akamenya kaigua iga tuinuke kumya kare thia ku heta imwe yo yes hau ri ne auga wega uga atiriri ni ona ritaraki uyu uguo ona ko ndikiri muri muno hwaini hwaini kaingi na kaingi ri yes had rate yeah in the evening no tari ni ndatiga ndaigua utanauma hano atiga wekirithia kanyamu amweta the mundu ucio uriku o hau hanyukire hau hanyu kahiga wa ngurwe ithiru ukiona hau iteithia na ukiria ngurwe kwanja ta ngurwe ni tondu ta ngurwe ni agu guikara wi awake thike nigetha thike na auga atiri ena indo nyingi muno ikomaga koguo hindi ya watuika ati ni waingira uriri ni wakoma thutha wa kuria heavily yes tondu reke tuge tana guku uguo kundu especially chigo ile cihe hori hwaini ri yes ona no uge ni children's home ona ruri nja ruria ruhagirite ki ruhagirite irio kwe andu mariaga niguo hendi twathite na guku ndugwitagwo Githumu yes gya kandara ngiona mwikirire wa irio wa andu acio ni self service ni irio cira nginya karima self service yes ngiona mundu na sava gokira yari self service ukathi wikirire yes ona andu ambere atatu ria mekira ri ngiona okira agitathia ayoka ngurikite yes ugo gakururite agigwikagirira tuthikiarire aca aku ni mamburaga andu 10 mbere ri ndonire ta makorio meheria self service yo yake and people eat yes people eat kwa joro coke twike ati ni marugire ki murugira wa kiriu kiriu yes ukametera nyamu citagwo kana ukametera kitaras ati ukorwa ati kwina mbuvera no ni ukoragwo njega muno muicoria ni hakiabirie ringi na stew ugoka ru hena kindu gitagwo kamucere gaka hoiti na kamucere gaka ngika ka brown mukimo hena mukimo eja sahi
hena stew ya kiria no ikoragwo ikiritwo minji na waru na ndui ukaima hau hena nyama ici cia kawaida nguku na angine mathiaga tu an extra mile makamwikirira thamaki nguku thamaki ndi ndona ni thiete andu ngaria thamaki ici ina nginya kiria thamaki ngima kana ici kiria no fillet akuku ali kwa itonga nyamo ndirikaga uguo iyo ti mucetho haya ukaima hau riu kuma hau hena nyama ici ingi cia shoma kana ukorwo ti shoma muno ikoragwo i shoma onake akarora ndinde kumenyete haria akiambiriria agekira iciko igiri cia mucere wa white na iciko igiri cia mucere wa ki uyu wangi wa brown au kakeringa njugu njahi akegutha hau agoka ukite uguo mukimo agakinya na hena cabaci haria akinya haha uhoro ri tondu hena nguku na hena coma ri agatukanirwo kamba gutukanirwo reke ngwire Ngai magatuka andu cabaci kaingira kigirito tuko hai tu toriga yare iguru ni magatukanirwo ma akarigwo gwika atia akenyita nguku mathagu meri akaigirira hau iguru agacoka akanyita mbaru igiri cia kiria cia coma akaigirira hau iguru riu ona mundu ucio ri onae wa murora ri ni urakirwo uria atiri ni kunina no aina miria na irio icio gureke ngwire iyo gwaria bwaragia reke ngwire ora mundu okirathiginiite na muceke gukira no kora ndanaumia nda alikuwa kasiathia na inde ima nginya na mai na soda hena mai na hena soda no egukira na kungitio gwina cai ri no ari nyua no riu igatiriri tutakinyuite cai iwe kamoge tumire osoro ando ri kuria bari especially rugongo ando ala mara mione kuria ne aguko Nairobi rugongo ni matuthaga no menye ti ndirakuhe horo arume peke yake ando ekugutiria iretu koraga ne atumia ora bukire uri ngira akarigwo karo arithie kurugira muthuri riu gicoke riu nikuigwa ndakwira atiriri ona hwaini ri andu maguthaga irio githemba kiu riu ndagitari nake rauga atiriri ni undu wa gwithemana na nginya na mathina ma kidneys ri tondu ati kirio ri kiu aria akiambia gutuika ni kirabuthira nda still no kirigerio party mo no irigererio thino wa kidneys ri akauga ni wega guthia uria kwagiriire utigire ni watheirio kwagire uria kwagire na gucithia uria kwagire ni kwihe time ukorwo wi awake nigetha ciga ciaku ciothe iria arutaira guthia ikorwo ciiki cithite cia awake ugikorwo ni ireka atia ni irathia riu nikio ngwendaga hindi o time hongu guthomithie kau tondu ndirecia indo imwe ta icio riaga ta ngurwe ni ibuthaga na ihenya ndungiria na mitwe ndungiria coke tuike nda immediately no ingira ki ndo mirengetire na wona by the order andu ingire guo mekaga they eat they sleep ni hari kaundu kau na ni njiguagite ngaigua ni karekagwo muno uhoro wa kuria no tariri ni to uhoro wa kuria na kunywa mai marigitani ni maruraga muno kuria na kunywa mai kwa wanakataa sana ni marugaga ungihota nigetha urie ukituika nwaria give yourself an hour or two nigetha unywe mai nigetha ucoke wikete unywe mai ithui twendete irio ciigirwo metha-ini agacoka akaigirirwo njagi ina mai na ngiraci nigetha tugaikurukia ukirikia kuria uguo ri ukahumbuta ngirathi ya mai iri ugakorwo wi sawa asafi basi Joseph wa Mombe rwimbo rwitagwo Gonyo ni rwigwo rwimbo ru igaga Gonyo mendanire
na kanda yetagwo gucia andikitwe ra mugunda ku eni na ithia ri Gitonga. Yes riu na mundu gwitwo wa mumbe marera ngai na makenda no tukena gatari itheru ora mzezo magena atari mucetho. Na ni wega rimwe na rimwe tondu na ni gwiciria wa mumbe matikoretwo mamenya who was really in love with this girl called Gonyo. Thiko ici thina ni uria wihonita ati tariu na turamenyire ni raikania guku social media no nginya mwanike maundu manyu ndau no thina wothe ukagira especially even for celebrities ona le matari celebrity ni ukoraga exposure ndukaga wega tondu o mundu wa mona ri he mundu ringi ukuonaga agakena na kaigua wega muno ni undu wa gitoero na agacangamuka na kaigua wega muno na kaigua tiriri this man is living his life na kwe ungi nake wa kuona ri akuona hau akuona we oge gatondu twaku akanyitwa nige kidi akara urupio na agacoka akaiga watacha na tu no magatigana tutawaona kwenye watafika nda uko makeona ni haha makihura kama selfie ati makeana mahwa yes na wewe ke by the way karario kaunduke ka ukiona ni ora wendete mundu ucio waku mundu ucio no ende ra invite mundu wa kamera ri ora invite kindu gitagwo public na kindu gitagwo public scrutiny no nginya na ni wonaga ati ringi na ringi kuri andu mategukwenda na it is thiete ni makui asa you imagine we ukimeno ni mundu wingarua ngarua ego kwiriwa kundu ku nena energy ya kumena gitoero tuhu na na kumenera ku no menye ginya kire itikoragwo cienjaga ba kire da wata data no ndi akuona tu kunyona tu kukuona tu aganga na type na no ginya kire hare comment ini no ginya kire comment ini na wanaringa na wana nyama very negative kwaja rutainyweru na mtumio cio wakuri ni kwa koni gukoteka mweherere social media kiasi mwambe murie toni muguturorwo muno you be trolled tukira go tutire nyama mutakere turi aenju mukere kona mukere kuo tutiganetie nyama mukuha na wanora still it becomes a problem we ubabega still becomes a problem ungejwo wega no thina kuri andu amwe watu ikate ati no aria it become a problem you type something it becomes a problem bururi ni bururi wa maajabu tondu bururi niguo ukiraga ukona mutumia tocio waku mukabanga nake na mukerana ni mukwamba guikaranga mutikwamba kugia ciana twambe tuhorere mwambe muhore mukahura mwaka wa mbere mugekira mbica ukaigua mundu andika hau kamwonjire tereriji watu hezi pata ile ndo kuona ndi we andu me woiru utamenyaga thina okoragwo wiki basically somebody by the way una ndu gwikira kaundu tukega and somebody is out there crying agikwiraga yundu that you never go places ndwathi andu ugakua taruhuhu-inie ukari kwatiri ucio waima kuhoro ucio ukangara taruwe waima kunde to icio you getting it rege na nigwa ndanguroro wa Gonyo taru mapenzi yenu na style yake kule nyuma ya hema ikae back wacha ikae kule back kwa sababu wacha nikwambie ile mambo unaweza ona gitoero thini wa social media tondu taru hindi no ndonire munyitanite haria kiria ni ndathomire comments imwe they were very negative na ni mundu agukunyithire tondu ni ukireirwo aginyitha ndugeke atia ndugakigwo ithiguo na unaona kuu thiini ukona very negative comment mukuru gukira gitoero ni ari mwana gitoero ni wathira no mundu ungi uragire urona we muini mundu ucio akaki kamari akanau
ni ugukorwo no ri ko ndwetikiririe muhuri uria wa mbica kuhure ri in fact ndi ugwithemana na rimwe nyongo yaku kurehagira problem uteguthinda ukienda kwianika muno uikare ta ngonyo mapenzi yenu na ndu matiramenya nu iko chini ya maji maiguage gitoero niwe wi muci uriku mwewe yako niwe mwene niwe baba wa kimwana no riu riria wekira taruona kwa yu ndangmeanwa yu ingĩ nĩ moĩ aikanirie atatuĩrĩte aikirie mũndũ wa Mũrang'a nĩ ekuona anjiguaga mathiaga irabu hamwe rĩu nguona gĩtoero itũ nĩ athira ndekutie tutingwa ndangerereka iũndũ cia mũthemba ũcio just that rĩu ngĩcoka ngĩkuona rĩu ningĩ ũturĩtie maru ũkĩmũnengera mahũa nĩ maru waturĩtie niĩ ndaturia maru nĩ atĩa wĩkĩte ona kũina mainamĩte ũkĩmũnengera mahũa aca no kũmũtwarĩra ũguo niĩ ndingĩturia maru he ũndũ wekĩte ũgaikara tarĩ rĩrĩ ta wĩ mũtorie tiarĩ ni mwana stailo anyitĩte aria magĩtoero aca manca imuna kabisa kau ndĩra kwa nĩ karĩrĩ no you are man in love there is a lot you can do nĩ karĩrĩ nĩ andũ aya bloggers cia mathondeka tũnyamũ twa kũedit hĩtia andũ a blogger kau karĩ ga kũedit reke nguoni ya Saimo atĩ reke nguoni koguo rĩu mũndũ ahũrwo mbica rĩu gandĩ ya kũedit edit gaka karĩ ga kũedit gagekĩrwo kĩithĩrwo na tini ũyũ cona ndiraria ũhoro waka ũraria rĩkũ ndaria ka mahũa kama kweditwo na hinya wa gwĩka mũndũ hauna nguvu asa kau karĩrĩ it was just by the way you see but you see now you are putting these things on rĩu kwa maũndũ ta macio mũrathondeka content na mũthoni nĩ hega no rĩu gũthondeka na mũtumia waku wa nyũmba rĩ nĩ gũgũte nĩ ũrĩrwo kĩũndũ ũkaya ũremwo nĩ wĩra tondũ nĩ ũrĩ ona ũndũ ũcio erwo nĩ ma njoke ngĩthuragwo nĩ ini kokahota wĩra mwanake reke ngũhe ũhoro no ũngĩiga tũmaũndũ tũmwe na gũkũ gũcinia ya manji rĩ nĩ tũkaga wega no rĩu nĩ gũkĩrĩ nao andũ arĩa makĩrĩagĩra kũu na no gũkĩrĩ angĩ nao that's their life mendaga kũmĩiga ũguo ta rĩu ndĩraroraga this boy wĩtagwo Calif Kailo na ndĩrona nĩ acimbũrio mũno gereirwo kũgĩrĩrwo magĩrĩte nginya kũrĩa ũguo ndobori tondũ nake nĩ aragia ũru atũcinũrire gũkũ nĩonagia andũ ta matahũthagĩra what is obragata na akona twĩrĩzĩ rĩu ihinda rĩake rĩa nginya rĩ rĩa kwambwo rĩ nao matinatĩra aca arambirwo proper akayo ti mĩcumarĩ maramũhũragĩra acio ti mĩcumarĩ yoraga stapler icio nĩ mbũrũti so it happens rĩu koguo nawe rĩu mawĩra maya maku tondũ mawĩra makĩrĩa rĩu you have to keep that family aside ũmĩige na hau okorwo ndũrenda ingĩre mũno kĩrĩa ũgaitia ũtindũ umĩte mũkaguo thutha nanyita Agora tũgathũkũme ndĩhiĩ gathũkũme tondũ no arathũkũmaga ona tene tũtarĩ nake mũtarĩ nake rĩ kĩambia thũkũme nĩ ekũre na niĩ thũkũme nawe ũthũkũme nawe nĩ ũkũre nĩ ũkũrehe no ti every other time mbica every other time mbica nĩ mũrĩrwo kĩũndũ twĩ Mombatha nĩ mũrĩrwo kĩũndũ tũturwo nĩ ngoro ti mũturwo nĩ ngoro o mũndũ oke na ngari yake ngari kana nĩ mbathi yake mapenzi siku hizi nataka kufichwa tari muthoni yako nake iko indra ndie ndaigua kira mundu uriko muthoni ona mundu acokire kumenya ngira mundu ni Stacy ucio agire tene acokire kumenya ndakire uria nake mwana ndagitengera muno me agire tene ucio eni ona tikuona muthoni ndari no muthoni muthoni is very hideous muthoni mundu makirira guku gucinia bani no uo niguo she was going to be very successful in life yeah, she's going to be very successful in life. Alright. No ruwe wa kuronanirie thĩ yothe. Nae nĩ ũkuona. Mũkũnyamba. Ũkuona. Rona njitĩtwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ. Ndokaira bia hĩndĩ ĩyo. Arire ga comment. Wona nyitĩtwo guoko nĩ mũndũ. Nĩ anyitĩtwo guoko nĩ mũndũ. Nĩ wa comment. Comment. Ũkwandĩke atĩ. Ndiramenya gũndũ ndũngĩthiĩ haraya. Ũrĩa wanĩkirwo rĩ. Aingĩra mahali. Aingĩra ĩrĩ. Safi basi.